Hi everyone. Ni jitawa Farodhi wa thayo. Wairimu wa Muchiri. Nikurehetwo ni nyarari haha. Nenda kati ndetira gukuhereria. Ndĩrona ũrĩa tũmũkuhĩ. Simuta kwa polisi. Kũgĩra behind the tent. Make up cia goro. Make up ngoro wona tu ya goro ndori. Ndio he make up ngĩhaka yumaga, ona lipstick he yumaga na he toimaga. Rĩu rĩ, toimaga rĩ yumaga goro. Ino yumaga rĩ. Yumaga goro. Nĩ no kuga so yumaga hivi ndio yumaga. Na twina mũndũ gwĩtwo Peter Karanja. Tũgũkĩte kũmũstorete ndũ thũka kũmũcerera na tũgũkĩte kuona kũrĩa ikaraga tukĩonaga ciana na ona tukĩonaga kana kaũrĩgĩte disabled tũndoda gũkĩhakikisha maũndũ mothe me sawa na koguo nĩ twakĩmũcerera na mũndũ gwĩtwo Wairimu wa Muchiri and twaikara mathaa maigana ũna tukĩarangagia tuona ciana na ona karĩa koimaga cukuru and twakĩhingĩra tũrakĩrĩte rĩu tũka kũciona and then we shall say hand the progress after that. So thank you so much. Mundu witu ari haha horerete na kila kitu iko sawa. Wairimu, weka undu kiuga. Asha, thank you muno. Nera marathi na mbere na gu support Peter. Tugaga being kind doesn't hurt. Yes. Nikiona ugituikaga kind ri, nduratwikira Peter kind, uratwikira ciana. Ni ciana. Sometimes the ciana nicio itumaga mundu ageka maundu mangi. Ona ni rugano ruria ndaruiguire ri ndambire kuhutio ni ciana mbere tondu Peter korwe wike ri arigithira ni nake ni mwana ni athira gukungura uguo ni rogera no ri wikuigua mwana ri mwana ni ndaga kurorwo na mwana no acoke ku blame society later tondu no arigo yani gutiari andu Kenya mangehotire gutorera kana gutuiga wega koguo nikio tugukite na ni twagiciona na thank you kurera mara support Peter na ni tugukimenya mahau maundu megucoka maikarete. So thank you so much. Thank you mwana itu niko ndehe. Thank you. Nigutikira ngure. Tondu ya mundu mwethi ndagiro gutuka no uguo tu. Tari wana tari no ngaguira proposal iria nyuma nacio. Ma. Gutire. By the way no era tukwire ni tumana CV muno. Na CV icio ni twagicirehe. Tukiriona mwihoko no tukamutumia ujiria nguhe mukanya ndukagerie kwamba kuingira ndugu-ini yake wendo tondu ndio mena gugu njari hako mara gugu togwa ndu kindu ri kwa hiyo hariki maroni nginya kari gwatirire aigithwa no tuga mendete mbia